Arutwo na aciari maraikarana hahu riri thukuru ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria mathomo ma tamu ya kerĩ. Na kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana kwa ihinda na gũtiga andũ aingĩ na kĩgagayo, amwe magĩthamio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mũiyũro wa maĩ na angĩ gũkua, rĩu aciari aingĩ matirĩ na ũmĩrĩru wa kũrekereria ciana ciao gũcoka mathukuru. Kaunti-inĩ ya Busia, mathomo nĩ matanyĩtwo kũgagaya kuona thukuru itanyihĩire 8 mwena ũyũ itigĩtwo ithũkangĩtio nĩ mbura, na thukuru wa Sikinga mwena wa Nambale ũrĩa ũrĩ na makĩria ma arutwo 600 no irathi 4 tu ingĩhũthĩka kuona icio ingĩ ciothe nĩ thũkangie nĩ mbura. Ilianza kunyesha saa 2:30 na ikawa na upepo kali sana na nikasikia sauti ikitokea. Kulikuwa na vifaa vya wanafunzi hasa sana chekechea, gredi ya kwanza, ya pili, ya 3 na 4 kwa sababu vifaa vyao huwa vinabaki darasani. Hivyo vifaa kwa sababu ya mvua nyingi hatujaweza kuvipata. Thukuru ingĩ ta Butalangi na Mabusi Secondary, Musoma, Runyu, Madua, Inyanga na thukuru cia mũthingi cia Kakurukut na Katotoi Teso ya Rugongo ciothe ciarahĩte maĩ ũũ atĩ gũtirĩ mathomo mangĩthiĩ na mbere. Naomba usaidizi kwa wale wote ambao wanaweza kutusaidia ili tuweze kusimamisha madarasa haya, watoto waendelee na masomo. Na kwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbica no ta ĩno kũrĩa thukuru wa Rwang'ondu ũtigĩtwo tarĩ na mwĩhoko wa arutwo kũhingũra thukuru kumana na mwaraho wa maĩ. Amwe a aciari makiuga nĩ mathamire mĩciĩ-inĩ yao na nginyagia ciana ciao nĩ kũhithia macihithĩtie, gũkũ angĩ makiuga kũrĩa ciana ikĩraga njũĩ igĩthiĩ thukuru magakorwo marĩ ũgwati-inĩ mũnene. No maĩ mangĩtemerwo mũtaro mwega kuma Kutus makorona ndũine njega kuma Kutus, maĩ matingĩoneka, maĩ monekete na ciana citũ nĩ cina mogwati moingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtwarwo nĩ rũĩ tondũ no tũtĩcierekereria. Irio ciothe tũrĩigĩte nĩirathũkangio nĩ maĩ. Aya, document cia ciana nĩirathire na maĩ. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria matiganĩte nĩ morĩtie thirikari gũtĩria kũhingũrwo kwa mathukuru ũwarĩ kumana na hathara ĩrĩa yonekanĩte kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Makiuga arutwo maya gũkorwo ũgwati-inĩ kumana na mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo, kũngĩ ũgĩthereria andũ na magakua. Ilikuwa vyema kwa hali hii kama serikali could have considered postponing the opening of schools, sababu hali iko mbaya sana. Wengi ambao wamepoteza maisha ni watu wazima. Shule zikifunguliwa kwa hali hii, watoto watakuwa hatarini. Katikati ya wiki tuko na holiday, ningesema hata wiki yote. Naambia mkubwa wa masomo, ukiona mvua inaendelea kama vile watu wa Meteorological Department wanatuambia, wacha tuongezee watoto wiki ingine moja wakae nyumbani mpaka wakati watakuwa safe. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari nĩ yũrĩtio gwethera wĩikaro andũ arĩa mathamĩtio kwao na makoretwo magĩikara mathukuru-inĩ nĩguo thukuru ciahingũrwo arutwo mone gwa gũthomera. Mkaji wa Mkuyuni, mimi ni mzazi na huku kwetu kuna mvua nyingi, hata kwanza mito inajaza mpaka watu wanashindwa na kufuka. Serikali isaidie na ni kwa haraka kidogo ndio watoto wetu wakirudi mashule upate hakuna wazazi, hatuna taswishi. Majority of schools are in good condition, then we don't need to push the closing, the opening date for schools, but the specific ones which have been identified not to be safe, then we'll maybe take a week also. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.